O niguo maundu mahuana rũĩ-inĩ rwa Athi River kuria nginyagia maĩ macenjetie rangi kumana na gĩko kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩonererio rũĩ-inĩ rũrũ. Andũ arĩa makoretwo makĩhũthĩra maĩ ma rũĩ rũrũ matigĩtwo ũgwati-inĩ wa mĩrimũ kuona nginyagia thamaki nĩ ikuĩte. Inatusaidianga, tunakuja tunatafuta boga tunakula. Vile tuliona jana tukasema tuwezi jaribu tena sababu unaweza tega uanze kuumwa na tumbo, uende hospitali uumie. Kuona makoretwo makĩhũthĩra maĩ maya kũrĩma, aikari aya matigĩtwo matarĩ na wĩki tiga tu kũria thirikari ĩke mĩtũkĩ kũhinga iganda iria ironereria gĩko gĩacio rũĩ-inĩ rũrũ. Hiyo ni kama chemical imetupwa. Vile tumeona hiyo maji imekaa, tukaona hiyo ni chemical. Hakuna kitu kingine. Ninauliza hata NEMA ambao unajua juzi wamepigwa na vita ya kutofanya kazi vile ipasavyo, wakuje waone mto Athi. Na mimi nasema kama sasa hapa ni mto Athi ambao imeanza, je, na huko chini? Mũmbunge wa Mavoko Patrick Makau nĩ augĩte kũrĩ kambuni ikoretwo igĩthiĩ na mbere na kuonereria gĩko rũĩ-inĩ rũrũ ona thengia wa aikari gũkorwo magĩikia mateta mao kũrĩ rũhonge rwa NEMA. Nataka kutahadharisha watu wasikule hizo samaki, na ukikula samaki lazima ujue imetoka wapi. Na pia sasa nataka niambie county government ya Machakos, wakati ni huu sasa wa kuingilia katika factory zote na Mavoko Water na EPZ ambao wanaweka sewage katika mto Athi. Rũĩ rũrũ rwa Athi River rũkoretwo rũrĩ na ũguni mũnene kũrĩ aikari, no rĩu nĩ ũgwati kũrĩ o. Ngĩribotera Kameme TV mohoro Gĩtaũ, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũri.